Hi family, good morning. Mwathani arogocwo. Nĩ ndetĩkia mwĩna thayũ na nĩ thengiũ mũno nĩ tondũ wa gũkorwo mũgĩtũ support. Mũga support dreams citũ. Ngai witũ aromũrathima na amwĩke wega. And I've really missed you guys. You're amazing, amazing people. Na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũ support. Thengiũ nĩ inyuĩ mũkoretwo mũgĩtwĩrorera, mũga subscribe. In fact, we are gone. We are beyond 15,000. May the Lord bless you. Na Ngai witũ amwĩke wega nĩ tondũ wa kũnyitĩra kĩoneki gĩakwa. Na ona inyuĩ hĩndĩ ĩrĩa kũrĩa mũtindaga kana ũrĩa mwĩkaga, Mwathani arotũma ona inyuĩ mũnyitĩrĩrwo. And inyuĩ mũta subscribe-ĩte, mũtigĩtĩkĩre gũtuĩka part of this great family of Kate Njijo Official nĩgetha mũgakĩmenyaga hĩndĩ ĩrĩa tuoka na tũgakĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ. In fact, we are 15,160. May the Lord bless you nĩ tondũ wa wĩra mwega mũrutĩte. Na ngakũririkania mũthenya wa ũmũthĩ atĩ twĩna Apostle Ndũra wa Rũingĩ. Koretwo mũkĩũria ekũ, tũthiĩte kũ rĩu, na nĩ mũkoragwo, ndiũĩ nĩkĩ mũkoragwo mwamwaga, anga nĩ mũmenanire, anga rĩu anga mũtirĩ hamwe. Nĩwaikirio nja. Na nĩ ngũmũnyita ũgeni video-inĩ ĩno kuma rĩu twamĩambĩrĩria nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩrĩkia. Ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ part of us na nĩ ndagũkaribisha nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩkĩrĩkia. Ngai witũ akũrathime na nĩ ndĩmwendete. Ndĩronire andũ angĩ makĩũria atĩrĩrĩ, Gaketi rĩu ataroka rĩu Na nĩ athire. O acio no Na nĩ manjĩrĩte mwahĩtanirie. atĩrĩrĩ, acio no manjĩrĩte atĩrĩrĩ, rĩu ũguo mũreka mũgathekatheka, mũtiratuonia mbica njega. Niĩ rĩ, niĩ ndirĩ na ũhoro, ndirĩ na ũhoro na show. Niĩ nĩ nyendete Wĩ? show, thikĩrĩria, niĩ nĩ nyendete show yanyu mũno mũno mũno, no niĩ maũndũ macio niĩ matirangenia. Ngakĩmũria atĩrĩrĩ, ũrenda atĩa? Ah, onawe nĩ ũramenya ũrĩa ndĩrenda. Ũrenda? Tũtige show. Aci, niĩ ndirĩ ũguo tige show, no ningĩ rĩ, Ndige kĩ? Niĩ tamaka niĩ show ĩyo yanyu rĩ, Nĩ tũ- nĩ ĩhĩ, andũ aingĩ nĩ tũkwendete na twendaga gũkuona, nĩ tũthikagĩrĩria mahunjio maku. Kamũtanyendete niĩ. Rĩu rĩ, rĩu marakwaga thikũ igĩrĩ ithatũ. Kaketi Chicho athiĩte kũ? Na nĩguo Ũrĩa na nĩguo mũtũrathimaga na Kate Chicho. Imwe hamwe. No na andũ. Andũ arĩa magũcũgagia ũgĩe thũmbĩ. No magũtirũraga kuma harĩa igũrũ nginya haha. Mami witũ atwĩraga atĩrĩrĩ, atwĩraga thimũ mũno, atwĩraga atĩrĩrĩ, kanua karĩa karĩaga mbeũ rĩ, Noko. no Koragia koragia ngahanda. ngahanda. Au akanjĩra hangĩ atĩrĩrĩ, kanua nĩko karĩaga, gakarĩa indo njũru, kaharwo. Harwo rĩ, nĩko gacayaga, na tiko karaharwo. Nĩko gatũmire, nĩko gatũmire ndeto yothe hiena. Miss you. Mathĩ hiena atĩa? Mathĩ nĩ mwega. Ngai no Ndĩrire kũmũhonia. macambĩki matũhoere maĩ. Na nĩ ndonire nĩ manyũkirie ũhoro ũcio. Nĩ mwega rĩu. Mathĩ nĩ mwega. Ngai nĩ arathiĩ na mbere na kũmũhonia. Na nĩ tũretĩkia nĩ gũgũkorwo na total healing thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. No nani ndĩ mwega, nĩ ndũmĩtwo na ngeithi nyingĩ mũno mũno. Mũno mũno. Nĩ marĩ marona handsome. Nĩ maugaga beautiful. The beautiful one. By the way, nĩ nyonire wĩna gĩcũhĩ. We nawe no nginya ũhuhe niĩ rĩmwe. Rakanda ĩyo ya Amerika nĩ ndĩramĩonete gũkũ. Ndũreka wega bwana. Aca. Nĩ ũrehia. Aca. Ũkĩrathimĩtwo. Ndikwenda kuga atĩ ndirĩ mũrathime. God has been faithful. Maũndũ maku makĩhingũkĩte. Nĩ gũtwara nani? Nĩ maũndũ maku mahingũkĩte. Tiga kwĩgatha. Gũthiĩ, gũthiĩ, gũthiĩ. Ũrathiĩ gũthiĩ. Nĩ gũcera na kĩgongona. Ndĩrekire ũguo ĩ. One amazing thing. Mũthenya wa, was it, today is Thursday, right? Mũthenya wa Monday. Nĩ rĩ kũrarĩ mweri 3? Tuesday. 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 On Tuesday, nĩguo ndĩra celebrate-aga anniversary ya mũthuri wakwa kuma rĩrĩa ahurũkire. And one amazing thing that happened nĩ atĩ Ngai nĩ aratũmire mũthenya ũcio ũrĩke. Nĩ ndamwĩrĩte nĩ ngwenda Mwathani, I just want a new beginning. No no ũrĩa ũiguaga nĩ ũrenda Ũrekie. Ĩ, nĩ Disconnect from that kĩrĩa. Nĩ ũrenda kũgĩa na kĩambĩrĩria kĩerũ. Na ngera Mwathani o rĩu matukũ matanathiathia nĩguo ngwenda. Ĩna people. Aca, tiga kũhuha, reke ngwĩre. Please. Rĩu inyuĩ mũreciragia nĩ mwatunywo mũndũ. Nĩ ũrĩ Kĩwanja kĩ open, come back baby. Mũmenye ona no kũhoteke. Thikĩrĩria. Mũtigakene mũno. Rĩrĩ orothe nĩ wahuria mahoya marĩa mahoyetwo. Ĩ, mere matigakene mũno. Ĩ, matigakene. I know the people. Matigakene mũno. I know the people is Kate, I love you I know. from my heart. I know. Ngwendete kuma ngoro-inĩ yakwa. Nĩ hũrĩtwo mbara nyingĩ mũno nĩ ũndũ waku. Ĩ, ũranjĩrire And atĩrĩrĩ, nona ĩyo kanda no harĩa ĩtahotaga gũikia mbũthĩ ndĩramĩra ĩ hau hau nĩ ahana te gũtukĩrĩrwo hanini no no gwĩtua. Nĩ gĩcagi, nĩ gĩcagi gĩa gwitũ. Kĩa Mohoro. Kĩa Mohoro. Tũtũraga tũrĩithagia ng'ondu cia mĩrino. Nĩ ng'ondu cia mĩrino nĩ ndirimũ gũkĩra cia gĩkũyũ-inĩ. Nyima reke ngwĩre, I've really missed you and I'm so happy to have a person like you in my life. Yes. A good man like Yes, a good man, a genuine person. A gentleman. Njĩraga andũ atĩrĩ na gũkũ, you know, mũtiũĩ, you don't know this guy. He's just a vibe. Ona mũikarĩte ũguo nake, Nĩ he's just a kĩndũ. vibe. Merage nĩ kĩndũ. Ĩ, inyuĩ rĩu mũrona tũmaũndũ tũu mũrona ti tuo. There's something beyond and I appreciate you in all ways, na ndagwĩta ona rĩrĩa ndĩ hatĩka-inĩ, Nĩ you're one njũkaga. of the people that Nĩ will No, rĩrĩ- rĩu marĩ ũtũire atĩa? Niĩ ndĩ mwega. Ngai nĩ andathimĩte. Amen. I'm so happy to see what God is doing in my life. It was ira mũthenya ũngĩ nĩ ndaikarire thĩ ndĩrathiĩ kĩrĩma na ndinarĩra maithori ma kũrĩrĩra Ngai. Ĩ ma kũrĩrĩra Ngai ũrĩa mũndũ arĩragĩra Ngai akĩenda kana no. Ndaitire maithori ma gĩkeno ma kũria Ngai kĩũria tondũ he Ngai he kĩũria ndĩroragia Ngai tondũ nĩ ahotete nĩ wendo ũrĩa naguo igũrũ rĩakwa. I know. I know I have enemies all over, all over kũrĩ andũ But you twatwarana equally have friends all over. Botige kũrĩ andũ meciragia hatirĩ handũ nĩ maratwarana nani no nĩ maramenya hatirĩ handũ ndĩrathiĩ, magĩcoka makĩrealize he handũ ndathiaga. No nyita makĩgarũrũka magĩtuĩka thũ ciakwa. Rĩu rĩ matiĩciragia no hote gũthiĩ, matiĩciragia no hote kũrĩa, matiĩciragia no hote kwĩhumba, matiĩciragia no hote kwaria, meciragia Gathuti ta na gaka. Gathuti ta gaka. Ndainũkire mũciĩ ndarĩ na kĩhiki kĩngĩ, kĩhiki gĩkĩ gĩkĩmumunya gĩkĩmumunya gĩkĩmumunya. Tene kana wĩ Ĩ, mwonoku? Rĩrĩa tene we Oh. kĩamumunya rĩ niĩ ndiamenyire nĩ O kĩhakire. hĩndĩ ĩno wehang'agĩra. Ĩ, kĩhakĩte gũkũ gĩkahaka gũkũ. Niĩ ngĩthiĩ mũtumia wakwa nĩ ndamwendete mũno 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 ta nyama. Nonyita indo ciakwa ciothe ciarĩ rĩtwa-inĩ rĩa mũtumia wakwa. Kĩrĩa gĩtarĩ rĩtwa-inĩ rĩa mũtumia wakwa no kĩbandĩ gĩakwa. Na kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩakwa thĩinĩ wa thĩ ĩno no kĩbandĩ gĩakwa, icio ciothe ciarĩ cia rĩu mũtumia wakwa. Ngĩmũgũrĩra ga shopping kwarĩ hingo ya rĩrĩ. Nĩ warĩ njangi. Kwarĩ No nginya ũngĩikarire wĩ kwarĩ Valentine, ngĩmũgũrĩra ihũa, ngĩmũgũrĩra ka dress kega mũtwe gakĩkĩ nginya kanyamũ karĩa kana thĩinĩ ka ngotha kega, kanyamũ kega ngĩmũtwarĩra. Rĩu ndathire ndĩmũhangĩte na ihũa. Rĩu rĩrĩa akomeire haha, rĩrĩa akire agĩkomera haha bira ĩrĩa mũihũragia mwĩrĩ nayo. Ĩtagwo rĩrĩ foundation ti bira Ĩyo ya kũihũria mĩgũtha. Dent. Dent iria wĩnacio. Ti dent, ti bira. Ciake. No Niĩ ndionire nda rĩu ngĩinũka mũciĩ thiĩte ndĩmũ, "Hey my darling baby." Ndagia kwanja ndaragia gĩthũngũ kĩa Australia, "My darling baby." Babe. Mũtumia anyita ũguo akomera rĩ, ndonire anjikania. Aiwoi. Kĩnjĩra ngome ĩno nĩ kwauma ũmara ũroka kũnjĩta my babe, my girl, caitani uma kũ? Kĩmũria nĩkĩ? Narĩ na raitima. Ndokĩte ndĩharĩirie kũmũhe wendo na nĩ ndanyuĩte ka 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 Ta Guinness, tũ Guinness twĩrĩ nĩ ũndũ wa Capri. Tũ Guinness nĩ ũndũ wa Oh, nĩ stamina. ũndũ wa Somersault. Kawarĩ na hinya wahanaga atĩa? Ta thenge. Makundu. Ĩhĩ, Ũcoke ũinũke. Ĩhĩ, ndiarĩ na ũcio. Irĩ. Twarĩ rĩrĩ, twarĩ handũ twathiĩte, twathiaga kũina karoki, ĩtagwo karoki, karaoke. Ĩĩ, rĩu twaina he kĩ rĩu kĩendaga tu gũthũkĩria mũciĩ. Nĩ gwĩtagwo rĩrĩ, marking your territory. Ĩĩ, nĩ kũmakia makaga territory, enda gũgũthũkĩria mũciĩ. Rĩu tũgĩthiĩ, ndakinya mũciĩ ndainĩkanirie ũguo nginya ngĩmaka, ngĩrigwo, mũtumia ma no anjĩke ũguo, nĩkĩ ndagwĩka? Kũrora igoti ayĩka ningĩ ũgakũnyonia, ũgakũnyonia hingo wauma kwa maraya maku makĩrora makiuga kĩigua thoni. Ngĩturia maru, ngĩmũturĩria maru, Ai. ngĩmwĩra, "Darling, I didn't know this, I didn't know." You didn't know Na this and you ngĩmwĩra- are somewhere. Na ngĩmwĩra nĩ mũtumia wĩtagwo Priscilla na nĩwe Ũkĩyuga. wanihagi. Ndendiĩ. Ũkĩyuga. Yes, mĩharĩrĩria njoka nayo rĩ, mĩharĩrĩrio ĩngĩrengwo rĩ, nĩ hekũgĩa na kĩndũ gĩtagwo vacuum, na kĩndũ kĩngĩgĩa vacuum nĩkĩo kĩrehage heart attack. Mĩkiha-inĩ ya thakame ĩngĩingĩria rĩera handũ, ĩngĩthiĩ ngoro-inĩ, rĩera rĩu rĩingĩre ngoro-inĩ, nĩ wahora. Rĩu mĩharĩrie ĩrĩa ndeharĩrĩirie rĩ ya gũthiĩ mũciĩ rĩ, na ĩngĩagire gũ continue, continuity ĩngĩagire rĩ, nĩ mandaco nĩ Nĩ ma- nĩ ngũgũthwo nĩ shock. So I had to go down on my knee, ngĩturia maru thĩ, ngĩmwĩra, "Darling, njĩtĩkia tu for the sake of your God. Nĩ njũĩ nĩ wendete Ngai waku na ndingĩenda kũhenia ke wakwa ndĩmũhenie, no reke tũtĩe Ngai waku." Nwanyita ndakwĩra mama ndĩ mbere ya Ngai. Ndineka ũndũ. Ndehĩta ndehĩta. True of God. Thikĩrĩria, ndehĩta na maitũ Njeri, reke njone, rehe kũgũrũ waku njone. True of God. True of God. Atumia mũrĩ tha. Ngĩona cicekanga, agĩcicekanga, akĩanjia kũrĩra. He, na ti make, ti make. Akĩanjia kũrĩra nĩ kuona niĩ tũrenda nĩ ũrĩa nda No, nĩ onire I nĩ wahera. pleaded my case. I pleaded. Ndwekire atĩ- you owned your case. Yes. Then I pleaded. Ũrĩa twĩragwo atĩrĩrĩ, ũngĩmenya nĩ ũhĩtĩirie Ngai rĩ, thiĩ kwĩra Ngai atĩ wangĩkorwo Don't Ngai justify nĩahĩtĩtie, yourself. Don't. Just go to him, thiĩ igoti-inĩ rĩake, plead with him, mwĩre, "Nĩ ma nĩ hĩtĩtie, ndĩ mumaraya, nĩ ngomete na atumia ene, nĩ njiyĩte, nĩ ndunyanĩte, nĩ njĩkĩte." Just go. Nĩ wekire wega. Mitigate your case. Wekire wega mũno. Wathiĩ igoti-inĩ ĩragwo atĩrĩrĩ, maririo. Ngĩgwĩ- Kuna maririo. Nĩwona kĩũndũ kĩu gĩa kũma kĩhiko gĩakwa kĩa mbere, ngwĩra nĩ Na Igĩrĩ. rĩu ũrenda gĩa gũthiĩ gĩa Of- gatatũ? o kĩa kau. Nĩ ũrutĩte igongona rĩa Of course. Okay, bado ndũrutĩte. Rĩu rĩ, kĩhiko gĩakwa kĩa mbere rĩ, mũthuri ũcio agĩũka hĩndĩ ĩmwe, kĩndũ o ũguo rĩu ũtara nĩkĩ gũthire. Rĩu okai ndoige nacio rĩ, nguo ciake cia thĩinĩ ciũrĩte thakame. Cia thĩinĩ. Atĩ? Nguo ciake cia thĩinĩ ciũrĩte thakame. Rĩu ngwĩciria harĩa athire rĩ, athire ona nduma eka atĩa. Ta makani rĩu ndokĩra, rĩu ndamũririe atĩrĩ, rĩu nĩ mĩtugo ĩrĩkũ ĩno? Anjĩrire atĩrĩrĩ, "Ndĩrokire ndĩ mũrĩu, nguo ĩno nĩwe ũrekire ũũ, na nguo ĩno nĩ yaku ena nginya yo, tondũ rĩu nĩ ahuria rĩ, ahuririe nguo ĩrĩa ĩtarĩ yake. Ekĩrire ĩrĩa ti yake." Okire neno ũyũ. Yoyo rĩu ĩ, ndiũ kana maũndũ marĩa magĩkĩte rĩu nĩ ũrona rĩu yoka ĩna thakame. Ĩ, mũgũthĩnja ngũkũ. Anjĩrire atĩrĩrĩ, oke rĩu nĩ niĩ ndĩrarutire nguo ĩno, nĩ yakwa na ndĩramwĩkĩra, ndĩramĩrutire, ndĩramwĩkĩra, nĩ yakwa, ndĩramwĩkĩra. Ũramwĩkĩra nĩgetha ũmũcambie. Ĩ, yakĩhũrwo. Ndwagĩrĩirwo kũhũrwo. Rĩu ndĩrahũrĩrwo mehia mau atakĩrĩ makwa, nguo ya thĩinĩ ti yakwa. Werĩ ũrĩ wamuona na nguo ta ĩyo? Arutire kũ? Yes, ĩkĩrĩ Niĩ yaku. ndirĩ ihinda-inĩ rĩu rĩa ũguo hana. Ĩhĩ, kana ndwĩ ihinda-inĩ kana ndũrĩ ihinda-inĩ rĩ, ena mũragiũĩra nguo ya mũndũrũme kana ya mũtumia? Ya mũtumia, tondũ nĩ Na okire rĩu nayo. rĩ, thĩinĩ wa nyũmba ĩyo rĩ, nĩ nũ mũtumia? Nĩ yaũ? No mũtumia thĩinĩ wa nyũmba ĩyo. Tabakari ũrĩa anjĩrire, Eh, nguo ĩno nĩ yaku, nĩ of yaku, course, ana nĩ niĩ niĩ akĩrigwo- ũnjĩkĩrire ndĩ mũrĩu ũtukũ. Ana niĩ akĩrigwo ingiuga. Arũme ndeto iria mũtuonagia rĩ, No, but we he love kĩndũ you. kĩmwe- he kĩndũ Kũmenya kĩmwe- mistake na he kĩndũ ũkahera. He kĩndũ kĩmwe wagĩrĩirwo nĩ kũ understand Mm. kĩa mũndũrũme. Mũndũrũme ombĩtwo arĩ kĩongo, mũtumia ombĩtwo arĩ ngingo. Na mũtumia rĩ, etirwo ombirwo arĩ mũteithia, mũmũteithia wa mũndũrũme. Ndombĩtwo arĩ equal na mũndũrũme, ombĩtwo e superior gũkĩra mũndũrũme. Oh. Nĩwanyita? Mũndũ mũka ombĩtwo arĩ superior gũkĩra mũndũrũme. Ta rĩu ingĩ ũngĩremwo nĩ kuoya mũrigo rĩ, njũke ngũteithie kuoya, ndoka gũgũteithia kuoya tondũ nĩ ũkũremetwo. Nĩwanyita? Ũguo mũndũ mũka rĩ, oetirwo athondekirwo e mũmũteithia tondũ Ngai nĩonire blunder ĩrĩa eka. Ndanathondeka kĩũmbe perfect. Kĩna weakness. Nĩwanyita? Nĩguo athondekire mũtumia oke ateithie mũndũrũme. Ũguo mũndũrũme nĩ weaker kũrĩ mũndũ mũka. Nĩwanyita? Tondũ ombirwo arĩ a force to help, a force to support, a force to make it better. Nĩkĩo onaga arũme ona ingĩkorwo nawe ũguo wĩ mũthaka twĩ ngari-inĩ ngĩtwarithia ngari kana ũgĩtwarithia ngari, nyone kĩhiki kĩngĩ gĩkĩhĩtũka, No, no ũkorwo. ngũgarũra maitho ndore na kũu. Tondũ he secret ĩmwe Ngai ekire. Omba mũndũ mũka, mũndũrũme amũmbire from nowhere, no mũndũ mũka ombire kuma kũrĩ mũndũ. Nĩwanyita? Nĩkĩo mũtumia andĩkagwo wu. W O arabu wongerere man. Nake man andĩkagwo man ĩ wika. Tondũ nĩ well organized man. Mũtumia wu is a well organized man. No man ndarĩ na ti organized. Gũtirĩ. Mũndũrũme ti organized. Nĩkĩo wonaga watigwo nyũmba nĩ ũbitikaga gĩtanda, ũgathambia, ũkahata, ĩgathakara. Mũndũrũme ũcio waku ũngĩmũtiga nyũmba ĩyo, ũmũhe 2 days, ũgĩũka kũu ũgeciria nĩ Dandora dumping site. Tondũ ũgakora thaburia rungu rwa ũrĩrĩ, ũcoke ũkore rũgĩo rwĩ babu, ũkore Thogithio na hatirĩ ũkore kĩndũ. Thogithio nĩyo ĩrahuraga, nĩyo ĩrathambagia gĩkombe. Na ũcoke ũkore underwear nĩyo arehuraga nayo moko. Aitha, tondũ he is not organized. A woman is an organizer. Na ũmenye mũtumia nĩ organized. Nĩwona wamũhikia? Akora indo cio. Ũthiaga ũgakora hwainĩ abangũrire. Arakorire ndũrainũkaga tene, arakorire ndũrarĩ na ithandũkũ suitcase, aragũkorire ũrarĩ na underwear igĩrĩ tu, aragũkorire wĩna mĩbuto ĩtatũ, aragũkorire wĩna gĩkombe kĩmwe na thani ĩmwe. No oro mbeca icio ũtarahotaga kũgũra indo icio nacio rĩ, No cio egũkũgũrĩra no nacio. cio ekuoya, no cio egũkũgũrĩra nacio. No rĩu cikoragwo i cia kĩama. Mũtumia amũhikia, automatically mbeca ciake ikoragwo i cia kĩama. Cia Cioire kĩama. handũ. Cioire handũ. Wamũnengera mbeca nĩ ciora. Wanyita? Citiũraga. Nĩkĩ gĩtũmaga mũtumia eke magic? Ekaga magic tondũ ithuĩ tũtiarekirwo tũ understand mũtumia. Twambire kũragwo nĩ Ngai. Atũraga rĩ, akĩruta rũbaru nĩruo rwathondekire mũndũ. Kuona mũtiũĩ Rĩu athondekirwo atĩa. Tũtiũĩ, tũtũraga tũimaginaga. Kĩti ũngiuma haha nja, ũrute nguo ũkethanie gũkũ noi, niĩ twĩ nawe haha ngũkorwo ndĩ wa mbere kũrora kando. Kwehera. Ĩ, kũrora na kũu ndikwenda gũkuona. No ũngiuma hau ũcoke ũthiĩ wĩkĩre ka mini skirt gakinyĩte haha na gakuo gataiti gakũnyitĩte, ndikweheria maitho makwa hau. Ũgũtinda na niĩ ũũ. Ngũtinda ngĩkũrũmĩrĩra ũguo. No kĩu ndĩrenda, kĩu ndĩracaria kuona ũngĩkĩruta ũkĩnyonie rĩ, kũrora na kũngĩ. Ndĩrenda Tondũ kuonio. arũme ti kwenda matendaga kuonio, arũme matirĩaga kĩndũ real. Arũme tũrĩaga imagination. Ĩi. Tũrĩaga imagination. Tondũ ndĩrenda we, o we uma nũi wekĩra mini skirt nĩ ngũkwĩrorera. Tondũ ndĩrenda kũ Wonaga imagine. kĩndũ kĩngĩ. Tondũ ndĩrenda kũ imagine. Ĩĩ. Ndĩrenda kũ imagine. Nĩkĩ kĩngĩkorwo kĩ hau thĩinĩ. No wakĩndutĩra ũnyonie ngũrora na kũngĩ. Ta rĩu ũngĩ tondũ wanakomwo nawe rĩ, nĩ arũme arĩa manakoma nawe rĩ, angĩrĩkia gũkoma Na nawe. he mũndũ ũranjĩrire nĩ ũranjambirie atĩ nĩũnyonire mũndũ. Ĩĩ, Nĩ ngũkũrutĩra hatirĩ na thĩna. kĩrĩa. Hatirĩ na thĩna, nĩ andũ marenda kũnina show itũ. Nĩ ngoma. Mararĩ sure. Amba ũtige, nĩwona rĩu nĩ wanjia kũhũthĩka. Nĩ No. ngoma. Kũnina kĩrĩa topic yakwa. Rĩu rĩ, point ĩyo atĩrĩrĩ, botige na hau. Point ĩyo atĩrĩrĩ, tondũ wanakomwo nawe rĩ, mũndũrũme wothe anakoma nawe rĩ, ndũkĩndore, nĩkĩo ũra blush. Look at Kũ me. imagine. I'm the boss here. To gũkũ imagine. I'm the boss here. Oh. Rĩrĩa wanakomwo nawe rĩ, iga thimũ ĩno thĩ haha. Rĩrĩa wanakomwo nawe rĩ, tondũ hau nĩho ũrorĩra. Ũrenda gwĩtua ĩ virgin. Eh, niĩ ndirĩ, niĩ ndĩ mũ- Rĩrĩa wanakomwo nawe rĩ, nĩ mũthuri waku tondũ we ndwakĩrũgarũgire ta ithuĩ. Niĩ ndakĩrĩtie gũkĩrema. Wagũrekirio kuma Nĩ matu-inĩ. kũrema kwaremire. Thikĩrĩria, kũrema kwaremire. Ndindakwĩra story. Ah, bo tige ndĩkie. Ndacanĩke ngwĩra story. Thiĩte nginya koinange gũthiĩ nginya kĩhĩ kĩa nja. Ona mũthigari wa Nĩ ũkũhe icio. Ndĩ- Rĩu rĩ, rĩrĩa wakomirwo nawe, wakomwo nawe nĩ mũndũrũme rĩ, arũga arĩkia rĩ, arĩkia atanarĩkia biũ rĩ, gũtirĩ promises atakũheaga. Icio. Ndarĩ nĩ kwendete. Ona ceki no acaine. No arĩkia ũguo rĩ, nĩ akũroraga rĩngĩ. Aroraga na kũndũ kũngĩ. Gũtirĩ mũndũ wĩkaga campaign arĩkia gĩthurano gĩathira. Aroraga na kũngĩ. Andũ ndagũkuona. Na ũngĩmwĩra ndarĩ, ndũkĩrehe guoko. Onaga atua atĩrĩ, gũtirahota nĩ mũthiru. Ti gũthira. Ndarenda gũkuona. Tondũ nĩ reality. Nĩ reality. Tondũ ndarenda kuona kĩmwĩrĩ kĩu. Na kĩmwĩrĩ gĩkĩ rĩ, nĩ so powerful gĩkĩ kĩa mũndũ mũka. Nĩ powerful gũkĩra kĩa mũndũrũme. Tondũ kĩa mũndũ mũka kĩroraga igũrũ. Kĩa mũndũrũme gĩkarora na thĩ. Niĩ ndĩ mũinamani, we wĩ mwambarari. Wanyita? What do you mean? Ndũngĩreke ngũrĩkĩrie. Niĩ ndĩ mũinamani, ndagũkomera rĩ, ndoraga na thĩ. Nĩ ndainamania na gũkũ. Nawe rĩ, ũroraga igũrũ. Ũgetia presence. Wanyita? Nĩũrathikĩrĩria? Ũgetia presence. Wetia presence rĩ, na niĩ ngoka ndĩ noi, ngaruta nguo ciakwa ciothe ndĩ noi, ngaturia maru. Thikĩrĩria, ngaturia maru ndĩ noi, ngainamĩrĩra Ngai ĩyo. Ngaturĩria Ngai ĩyo. To nĩho nĩkĩo ũiguaga ndĩ hau pledges nĩ ngũheana nyingĩ mũno tondũ I'm speaking to a goddess. Oh. And that's the power of sex. It is a goddess. Na hau nĩho ngwendaga to drive at. Wow. Wanyita? Nĩkĩo Atĩ nĩ Ngai ĩturagĩrio maru. nĩ Ngai Nĩ arũme. ĩturagĩrio. Oh! Mũndũrũme wothe arĩ president, arĩ warrior, na mũndũrũme Nginya ũrĩa king. mũndũrũme ũthiaga akauga arũme mathĩnjwo na mathĩnjwo ngiri ta ikũmi, akinya harĩ mũka arũmagĩrĩra order cia Ngai ĩno. Angĩthiĩ erwo ũmũthĩ ndirakũhe, nĩ ũguo. Esther erire mũndũrũme ũcio gwĩtwo, etagwo atĩa? King nĩ Hasu, Hasu, kana nĩ etagwo atĩa? Ehasue, Ahasuerus. Hasarusi anga Harasarusu. Rĩu amwĩrire atĩrĩrĩ, Ahasuerus. Amwĩrire atĩrĩrĩ, ingĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ maku, ingĩtĩkĩrĩka ti nda-inĩ yaku, ti moko-inĩ maku, maitho-inĩ maku. Ũguo arauga ta ndora wone kana no wĩtigithie kĩndũ ta gĩkĩ. Na hĩndĩ ĩyo akonyoretwo mĩeri 6 akĩikagwo massage, akĩrutagwo toxins. Akĩrutagwo toxin. Athakarĩte. Kanyamũ kau rĩrĩa karũgamire mbere ya mũthamaki, mũthamaki amwĩrire Nuthu. Nuthu ya ũthamaki nĩ No ngũkũnengera. Uga kĩrĩa ũrenda. Uga kĩrĩa ũkwenda nĩ ngũkũnengera. Nĩkĩ? Tondũ gĩkai gĩkĩ nĩ kĩreka atĩa? Nĩ kĩanjia kwaria. It's a strong. And this is what has killed the boy child. The power that has destroyed the boy child nĩ gĩkai gĩkĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Samson ti sex ya mũninire, nĩ mbeca cia mũninire. Tondũ nĩ mbeca ciarutirwo cikĩneo mũtumia ũyũ, akĩrwo tũtũnyitĩre mũndũ ũrĩa. Nake mũtumia akĩmenya, akĩoya mbeca agĩciga akaunti-inĩ, akĩgucia kĩmũndũrũme. Akĩũria kĩmũndũrũme rĩa mbere, hinya waku wĩkũ? Kĩmũndũrũme gĩkĩaga kũmwĩra. Kĩmũria rĩa kerĩ, hinya waku wĩkũ? Gĩkĩaga kũmwĩra. Kĩa gatatũ, mũtumia atumũrire ũguo. Gũtuĩkaga mũkomire Amba ũtige, akĩrũme. amba ũtige, kĩathikĩrĩria. Atumũrire nduka. Mwanake agĩcothereria. Acũthĩrĩria okire agĩturia maru. Akĩmwĩra atĩrĩ, ũkwenda atĩa? Amwĩrire tamba ũkomere haha. Akĩmũkomeria gũtũ gwa ũrĩo haha ũguo. Akĩmwĩra ta thikĩrĩria mĩgambo ĩrĩa ĩrauma na kũu. Ndiũ. Athikĩrĩria mĩgambo ĩrĩa ĩrauma na kũu. Mwanake rĩrĩa athikĩrĩirie ũguo, agĩthikĩrĩria rĩngĩ na agĩthikĩrĩria harĩ Aigua. ũrugarĩ, harĩ ũrugarĩ, harĩ Ĩni ũra- ũrugarĩ, harĩ ũrugarĩ ũrambata, mũrũri wĩho. Nwanyita ngoro ya mwanake ĩkĩhehenjeka. Ngai ĩno ĩhehenjaga ngoro ya mwanake. Nĩkĩo wonaga mũthuri athiaga kwa mũmaraya akatiga 10,000 no athiĩ gwake mũciĩ agatiga 200, tondũ Ngai gĩkai kĩa mũciĩ rĩ nĩ kĩathirire hinya, nĩ kũ activate kĩa activate. Nwanyita? Ũyũ wĩ Koinange na kũrĩa kũngĩ rĩ nĩ arongoragia Ngai ĩno yake na akamĩ activate. No na hena mbia iracenjanio. Na hena mbeca, he igongona rĩrarutwo. Nwanyita? Ona mũno mũno ti mbeca, atĩ nĩ harĩ roho ũraactivatwo wa kũgucia. No rĩu we wahika mũciĩ wakinya mũciĩ rĩ, gũtirĩ roho ũgũcoka kũ activate. Roho ũrĩa ũkũ activate nĩ wa gũthondeka mũciĩ waku. Rĩu activation ya kũgucia nĩ yathira, ũkagĩa na activation ya gwaka gwaku. So time ĩrĩa ũrarĩ na mũndũ ũyũ na kĩo kĩrĩa ũrarĩ na mũndũ ũyũ gĩa kũ activate mũndũ ũyũ nĩ gĩathira. Nĩkĩo wonaga rĩu mũndũrũme acokaga gũthiĩ gũcaria kũndũ kũngĩ kwĩna activation, no ti kwenda gwake. Rĩu twathiĩ kĩrabu rĩ, he handũ twathiaga Ngong'u rĩ, he kĩhiki kĩngĩ kĩendagia njũgũ, twagĩtaga njũgũ kĩgondoro. Rĩu kĩhiki kĩu rĩ, kĩarĩ gĩcong'i ũũ tu. Wanyita? Nĩ Nginya thaa inyanya cia ũtukũ. Kĩendagia Ndĩraigua ũtukũ. gũtirĩ mũhiki Rĩu mũcong'i thaa rĩu inyanya. rĩ, twaingĩra kĩrabu rĩ, nginya airĩtu aya maratwenderia rĩ, waingĩra kĩrabu mũhiki wothe akorwo arĩ mũcong'i. Andũ endaga kũmenya. Kũgũtha mĩcuba igana? Ĩrĩ. Rĩu ũkanjia kuona, akanjia gũthera, akanjia kũnũka ngoro. Ĩkanjia gũthera. Wathiĩ thiĩ hanini, wagũtha mĩcuba ĩno ĩtano rĩ, mbica ĩgathera biũ. Ũkĩgũtha mũcuba Inyanya rĩ. ũgĩkinya thaa inyanya rĩ, mũhiki ũcio wonaga tarĩ mai rĩ, Wana queen. ũmuonaga hiana queen. Na nĩkĩo wonaga arũme aingĩ makĩrigirĩti nĩkĩ gĩatũmire, tondũ woyaga mũhiki, rĩu he mũhiki ũmwe ndoire. Mũhiki twathũire ũtakuagwo nĩ mũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ kĩrabu. Ngĩmuoya ngĩthiĩ nake room. Rĩu reke rũcinĩ rĩrĩa ndehũgagĩra ũguo, ngĩona nũ twĩ nake. Arabu tũrumu tũrĩa twathiaga rĩ, nĩ tũrĩa twa mũng'ethanĩro. Hena gũkũ na gũkũ. Rĩu ndathire, ndathire. Twarĩ twara ithiko na Tũrĩa ithuĩ twarĩ, twarĩ twarĩ, na mbia. akĩrĩ gwake. Oh! Ndathire gwake. Ndwatigĩraga. Rĩu wĩ hingo ĩyo wĩ hihiana ũguo rĩ, ona ngui ũngĩmĩkora nĩ ũkuoya. Tondũ you are not yourself. Nĩ ũactivatirwo. Gĩkai kĩrĩa nĩ kĩactivatire, nĩ kĩanjirie kũruta wĩra. Na kĩnyitaga hakiri na gĩkanyita ngoro. Mũndũrũme agatuĩka gũtirĩ kĩndũ atangĩneana. Acokaga kũrigirĩria aneana kĩamũrekia. Tondũ nĩ gĩ-seasonal, gĩũkaga within that period. Na hau nĩho mwanake, mwana, mwana wa kahĩĩ oragĩra. Tondũ anyitwo, anyonyagwo akarekio, gĩgathiĩ next. Gĩkai gĩkĩ gĩkoragwo gĩ gĩa kũnina kana gĩ gĩa gwaka. Ũngĩkĩ activate in the positive way, ta rĩu ũngĩni activate ra, tũkĩrongorerie gũkũria, tondũ gĩkĩ nĩkĩo gĩkai gĩakaga. Mĩciĩ yothe yakĩtwo nĩ gĩkai gĩkĩ, na mĩciĩ yothe ĩmomoretwo nĩ gĩkai gĩkĩ. Ũngĩkĩ activate in the positive direction, ũnyite mũndũrũme. Nĩkĩo ũraigua thĩinĩ wa Proverbs, rauga mũtumia ngatha nĩwe wĩyakagĩra mũciĩ wake na moko make, na ahũthĩragia na moko make. Kĩribaga gĩkai gĩkĩ kĩngĩtuĩka activated positively, mũciĩ ũcio nĩ ũkũrũgama. Kĩngĩkorwo kĩngĩ activatwo negatively, mũciĩ ũcio nĩ ũkũgũa. Tondũ nĩkĩonaga ngoma. Ndaatakire Adamu na Eve na maũndũ mangĩ, amatakire na gĩkai gĩkĩ. Tondũ rĩrĩa marĩkirie mũtumia arĩire itunda rĩrĩ, itunda rĩrĩ nĩ ngoma wakomire na mũtumia ũyũ. Hey! Lucifer himself. Ndarĩ mũtumia ũyũ ndarĩ mũtũre. Atũrwo rĩ, nĩguo athire. Kaũndũ karĩa aiguire nĩ aramũkenirie mũno. Nĩguo athire akĩra mũrũme, he kaũndũ ũtaroĩ. Ti haha. Wae, niĩ Thikĩrĩria, ndĩrenda kuga thikĩrĩria. atũrirwo nĩ ngoma. He kaũndũ ũtaroĩ. Waigua? Agĩthiĩ akĩmwĩra harĩ kaũndũ ũtaroĩ, he itunda rĩ haha. Wanyita? Akĩmwĩra ũhoro wa itunda, amwĩra ũhoro wa itunda rĩ, arĩa rĩ, harĩa mathire kwĩhitha rĩ, Ngai oka amũria, amoririe atĩa mwĩkũ? Mamwĩrire atĩa? Twĩna gũkũ twĩhithĩte nĩkĩ? Tondũ twĩ njaga. Mamenyeire kũmenjaga. Na tene maratũrĩte menjaga. No amerire mũkorwo mwatuĩka njaga. Tondũ wa thoni, tondũ gĩkai gĩkĩ nĩ kĩamerire, rĩu kuma ũmũthĩ you are naked. Nĩ mwaũrwo riri ũrĩa mũrarĩ naguo. Aca, no haha ũrĩa akĩrĩtwo, Adamu makĩrĩtwo maiyũrie thĩ na mũtumia wake. Atĩa? Ĩhĩ, harĩ ũrĩa system ĩrĩa Ngai endaga kũhũthĩra. Toyo ĩyo, ũguo Adamu Macokire nĩwe. Macokire kwĩrwo baadaye. Macokire rĩrĩa arumirwo akĩrwo atĩ ũrĩthiginaga No Adamu nĩwe ũrĩciaraga nĩwe ũrĩciaraga na wekire atĩa? ũrĩciaraga na ruo. Uga kĩndũ ona kĩrĩa ũngĩrauga nĩ atĩrĩrĩ, nĩ romance. Adamu ndoĩ romance. Rĩu rĩ, Adamu ndoĩ. Rĩu rĩ, Esther rĩ, nĩgetha ahote gũpenya rĩ, ndapenyire na kĩndũ kĩngĩ. Apenyire na gĩkai gĩkĩ. Gĩkai gĩkĩ ũngĩkĩ-activate in a positive, nĩ kĩrehaga ũtonga mũnene mũno. Na hau nĩho atumia marigagwo. Atĩ you got the power to change the situation you are in. Mũthuri waku, yes, nĩ athiaga o maraya. You got the power to change. Tondũ kĩrĩa arethi kũrĩa gũcaria nĩ kiugo kiugĩte. Ti mĩthaiga ĩkĩrĩire. Nĩ kiugo kiugĩte. The same same thing. The same hole in the same place. No rĩu rĩ, Nĩkĩo mũndũ athiĩte gũcaria. Na ũngĩthiĩ ũcemanie na mũndũrũme ũcio, wone kĩrĩa ararĩa na hau nja, ona nĩ ũkũrĩra maithori ũmũiguĩre. In fact ona mwathiĩ rĩ, mũrĩaga ndangari. Ona ti atĩ nĩ kũrĩ kĩndũ mũrĩaga Tondũ kĩ. ũrĩa ena activation ĩ igũrũ ya kũririmia. Mũndũrũme ndarĩ ũthaka na ndarĩ kĩndũ gĩthaka onaga. Mũndũrũme nĩ kũhenia ahenagio, maitho make nĩ kũmũhenia mamũhenagia. Arũme aingĩ arĩa maumaga nja makoragwo na atumia athaka mũno. By the way, No wamũkora nja, mũndũ ũrĩa menake, ona no ũthiĩ mahoya, ũthiĩ gatoro nĩ ũmũhoya. Ana ngiri. Nĩwanyita? Ndiahiana ngĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũhiana ngĩrĩ, andũ othe mahiana Ngai. Rĩu rĩ, my point here We is, gwĩ kĩndũ ũngĩona the ona wage kũrũa. My point here is, na nĩho ndĩrenda tũgũingĩra rĩu thĩinĩ wa kiugo. Mbara ici cirũagwo atĩa? Cia mĩciĩ, tondũ mĩciĩ, ta rĩu niĩ mũciĩ wakwa nĩ wagũire. Na kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩmwe kĩa mũciĩ wakwa kũgũa. Ta reke ngũrie kĩũria kĩmwe nathiĩ hau mũtungatĩri, ngũrie atĩrĩrĩ. How powerful is sex in the family setup? How powerful is sex in the family setup? Sex is the family setup itself. Yeah. Mũciĩ no survive nĩ Ihiko sex theri? Ihiko ciothe cigũithĩtio nĩ sex. Gũtirĩ kĩhiko kĩgũithĩtio nĩ mbeca. Really? Gũtirĩ kĩhiko kĩgũithĩtio nĩ nyũmba. Kĩhiko gĩothe kĩgũithĩtio nĩ sex. Mwarũaga na mũthuri waku tene tondũ wa kĩ? Tondũ nĩoka na thuruarĩ ya mũndũ mũkengereru. Tondũ arahĩngĩcirwo. Nĩ imagine ũrĩa arekirwo, arahĩngĩcirwo, ndanamenya nginya nĩ atigaga ndawa yake. Ekĩre ĩrĩa ahuria Ekĩre ĩrĩa yene. yuma hakuhĩ. Tondũ he Yuma mĩtwe-inĩ. Yuma mĩtwe-inĩ. He is not himself. Sex, it is the problem itself. It is the root cause of the problem. Sex kũndũ guothe, look from the Genesis to Revelation, it is sex that has played the major role. Ũrore mũndũ ũgwĩtwo Sarah na Hagai, it is sex. Nginya Abraham kũhĩtĩria Ngai kuma nja ya kĩhiko nĩgetha athiĩ akacarie promise ya Ngai, nĩ sex. Mũndũ ũgwĩtwo Abraham nĩ akinya handũ ona nĩ kũribire aneana mũka, aneana mũka nĩgetha athiĩ akahũrwo kĩndũ nĩgetha a rescue maica make. Mũnyaka nake Ngai akĩrũgama na kĩgongona, tondũ Abraham nĩ kũrĩ andũ makoragwo marĩ kĩgongona by themselves. Indo ciao itithakagwo nacio. Ngai akĩrũgama akĩhoria mũthamaki macini. Mandaci makĩaga. Mandacio makeherio nyita nĩguo Isaac taguo mũriũ nake noguo ekire. Thiĩ kwĩ Jacobo. Jacobo aruta wĩra mĩaka 21. Kwarĩ kwa mama we igũrũ sex ti kĩndũ kĩngĩ. Igũrũ sex. Mũndũ ũgwĩtwo Jacob ma swindle brother yake na mahenie baba wao through nyina mũtumia. Wanyita power ya sex woman. Aigua the 12 tribes of Israel cibometwo through sex. Aigua accomplishment ya Bibilia na kĩhunjio gĩothe, sex played major role. Jesu nĩgetha agĩe na mũtumia ũrĩa wakire kũhunjia evangelism, tondũ evangelism yanjĩrĩirio nĩ mũtumia. Mũtumia ũyũ Mũsamaria arĩ mũmaraya, mũtumia ũcio ateimĩte Jesu harĩa. Eciri nĩ agwĩra. Eciria nĩ agwĩra. Nĩ customer. Eh, Jesu akĩmũgarũra, but this woman antagonized the whole cabinet ya Jesu tondũ she became too much. She anyitire Jesu na akĩmũ embrace na akĩrani Jesu na akĩmanage Jesu. Kumania na hau, Jesu time ĩrĩa akoragwo nayo na imũndũ ciake rĩ ĩkĩnyiha nginya rĩrĩ kĩmũtumia gĩgĩthiĩ gĩkũgũra maguta ma goro mũno gĩkĩ Jesu massage, tondũ nĩ understandire mũndũ mũka angĩ understand the potential of the person you have, you make him a gold mine. Mũndũrũme nĩ a very weak vessel. Mũndũrũme nĩ hopeless ona angĩkorwo na mabilioni ma mbeca atarĩ na mũndũ mũka besides wa kũmũ manage na kuona the potential. No ngorwo itarĩ na ona ndururukĩte, no wewe ũke na hakiri ciaku oni manage, wone the potential in me, oni manage na produce kĩndũ. Wanyita? Mũtumia ngatha nĩwe wĩthũkagĩria mũciĩ wake, okĩraga gũtanakĩa agathiĩ kũmathĩra nyũmba yake. Wanyita? Tondũ nĩoĩ thogora wa kĩndũ kĩu enakĩo. Nĩoĩ thogora wa mũndũrũme ũcio enake. Mũndũrũme, gũtirĩ mũndũrũme mũgĩ. Gũtirĩ ona ũmwe mũgĩ thĩinĩ wa thĩ. Mũndũrũme Ohiga. Ohegaga oheaga a produce you. The potential in him yatuĩka unveiled. All of us, we are equal men. Gũtirĩ mũndũrũme. Ruto nani nĩ tũhianaine. Gachagua nani nĩ tũhianaine. Na mũndũrũme ũrĩa icokora nani nĩ tũhianaine. Na gĩcokora kĩrona gĩkĩrongania takataka na gĩkĩ kĩna mawĩiro na Ruto na Gachagua, we are all the same. Thinking is the same. Only what you need to have is that woman The who, activation the power. Activation power. That woman that can drive you, that woman that can make you gũcokanĩria indo ciaku, tondũ kwĩ mũndũ ikanga nwanyita ena mburoti akĩte nĩ ikanga nĩ ũndũ wa mũtumia ũrĩa menake. Kwĩ mũndũ nĩ minister thaa ici ndarĩ ona kĩea nĩ ũndũ wa mũtumia ũrĩa menake, tondũ mũtumia ũcio mwenake amuonagia tũthiĩ Mombatha, tũthiĩ holiday Malaysia, tũthiĩ holiday kũ, makahũthĩra millions of money. No ũyũ ikanga ena mburoti akĩte, nyũmba, nyũmba njega, ainũkaga gwake. No minister ainũkaga kwa mũkomboro. Wanyita? Because of who? Because of the woman that you have. Ona arũme arĩa wonaga makiuma nja nĩ kũ realize, aingĩ arĩa mena mbeca na mena mabiacara maingĩ mekaga nĩ kwaga magaga the potential, makaga mũndũ The activating- wa kũmũ activate the potential. Athiĩ nja acemanie na Wanjikũ, Wanjikũ akamũ activate. Mũndũ ũmwe ũcio atuĩkaga kĩrimũ harĩ mũndũ mũka ũcio, akontrolagwo nĩ mũka ũcio. Mũndũ ũcio ahingũragĩra mũndũ mũka ũcio ngoro yake yothe. Akamwĩra, niĩ nĩ ndĩ mũtumia, no mũtumia akwa ekaga ABCD. Mũndũrũme ta rĩu tũngĩtigana, tũngĩkorwo tũrĩ ndũgũ nawe, thiĩ kwĩ mũndũ mũka ũngĩ ngũmũhe the true story about you, ngũthi kwĩrũgamia nawe. Nĩwanyita? Ngũthi gwĩtetera Ĩĩ, nawe. mona mũtiĩtetagĩra na kĩndũ Ĩĩ, kĩu. Ngũthi gwĩtetera ũrĩa ũnungaga, ũrĩa ũtoĩ gwĩthamba, ũrĩa ũtoĩ kĩ, ona ingĩmũtigĩra mbeca gũtirĩ kĩndũ kuma rĩrĩa Mũtigaka tũkoretwo kĩndũ. na weke mĩaka 10 na tuikaraga mburoti-inĩ. No mbeca nĩ ciao, nĩ cia mũndũrũme. Ũrokĩra ha nĩgetha tũgĩe na nyũmba ĩngĩ? Tondũ ndirĩ na mind ya future, ndirĩ na mind. I need a woman somewhere. Woman ũyũ nĩwe ũheaga motivation, activation, nĩwe wa activataga the real me. The helper. The inside man akontrolagwo nĩ mũndũ mũka. The outer man akontrolagwo nĩ ngoma. Wanyita? In most occasion, the inside man aramanejagwo nĩ mũndũ mũka, no the outer mostly, tondũ men are evil. Naturally. Naturally men are evil. Nanyita tondũ nĩ ũkũmũringia warĩkia mũkinyia harĩa akanjia gũkũruma. Ĩyo na gũkũhũra. Na gũkũhũra. Mm. Nanyita so Ĩroga ngome no ĩciragia the, ũteithagia the, mũndũ. the issue, the power in sex, tũraria the power in sex. Sex controls the universe. Okay. The whole world. Actually sex sells. Sex Ona advert sells. ũngĩenda advert. Sex sells. Iga Ta rĩu, kairĩtu ke harĩa ũngĩona kena- kairĩtu gaikarĩte ũguo gagekĩra gakuo gagacoka ona wĩ mũhunjia ũkĩhunjia harĩa ũkĩhũthĩra tablet ũkĩhunjia ũgĩthiĩ kũhingũra kĩrĩa kambate. kona kanyamũ kau kambata Wamba gũtithia. thithia ambe one kĩrĩa Ehe. tondũ that's a hidden power, a hidden secret that if used positively it germinates. If it's used negatively it brings down. He mũhiki, he mama ũngĩ, mama ũcio arĩ maid kwa mũndũ mũtongu mũno. Yũmba. Nĩwanyita? Eh. Arĩ maid kwa mũndũ warĩ na construction company. Mũhiki ũcio nĩahotire kũiya mũthuri ũyũ e maid, akĩmũruta kwa mũndũ mũka wake na makĩhikania na akĩmũtunya indo ciothe na cigĩtuĩka signatory wa kambuni. Agĩcoka akĩnyita mũthuri ũyũ akĩtham indo ciothe cigĩũka kũrĩ we. Rĩu mũhiki ũyũ rĩ, tondũ nĩamenyire mũthuri ũyũ nĩarenda kũmũraga rĩ, mũhiki ũyũ nĩanjaririe nĩ hĩndĩ ĩyo ya mũngĩ na tũgĩtuma ndũgũ nake Mũ nĩ ũndũ wa protection. No niĩ ndanjĩrire nĩ protection, niĩ no kĩhiki gĩokire kĩhiki gĩthaka. Rĩu mũthuri ũcio rĩrĩa aiguire nĩerirwo mũndũ ũrĩa wĩna mũkanguo rĩ, etagwo Ndũra, na rĩu nĩũrakua. Harĩa ũrorete rĩ, ũrorete irima. Mũthuri ũcio nĩokire na akĩnjaria, tũgĩcemania nake mũkawa-inĩ. Nĩanjaririe mũno through a friend. No ndanjĩraga Kwarĩ ona ngoro njega ĩ. Ndanjĩraga nĩ ũndũ wa mũka, anjĩraga he mũthuri ũrenda gũkuona, enda gũkũgũrĩra kabũri. Rĩu ngĩgĩcemania nake mũkawa handũ Karen. Tũgĩikara thĩ nake akĩnjĩra, tũkĩaria tũkĩaria akĩnjĩra atĩrĩrĩ, niĩ rĩ, njĩtagwo Ng'ania, nĩ niĩ mwene kambuni ĩtagwo something, nĩ ũmĩũĩ kambuni ĩyo, nĩngũkwĩra off camera. Rĩu rĩ, agĩkĩnjĩra atĩrĩrĩ, nĩ ndĩraiguire mwĩna Ng'ania, mũirĩtu wĩtagwo Ng'ania. Ngĩmwĩra, "Ĩĩ nĩguo." Ndwakanaga. Ngĩmũrutĩra mbica, ngĩmwĩra nĩ ũyũ? Ĩĩ akĩnjĩra nĩ. Akĩnjĩra rĩrĩa ũgũtonya hau thĩinĩ, ũthiĩ ũkore matinga ma D7 na hau thĩinĩ, na nyũmba cia ngoroba rĩ, na marori na kũu thĩinĩ maya ma tiba rĩ, ũmenye nĩ indo ciakwa ciĩ hau thĩinĩ. Ha. Ciamereirio na ngĩmũria atĩrĩrĩ, ngĩmũria atĩrĩrĩ, tondũ wĩtagwo atĩa? Akĩkĩnjĩra njĩtagwo Ng'ania wa Ng'ania, nĩ niĩ mwene kambuni fulani. Rĩu o rĩmwe ngĩcokia nĩanjĩrire atĩ mũthuri wake etagwo fulani no nĩakuire. Oh God. Wanyita? No ciana ciake rĩ nĩcingiaga tondũ ciana ciake of course nĩcioragĩria ithe, ciana cia mũriũ nĩcihũranaga. Rĩu ngĩkĩra mũthee ngĩmwĩra wait a minute, ta he ũhoro ũcio wega. Agĩkĩhe akĩhe ũrĩa gwathire, akĩhe ũrĩa gwathire, ngĩhe ũhoro wa mũtumia wake, ngĩmwĩra he namba ya mũtumia wake, ngĩmũhũrĩra, ngĩthiĩ ngĩka investigation yakwa, ngĩtuĩria ngĩona nĩma, ngĩtia namba cia ciana, ngĩthikĩrĩria na ciana ciothe. Ũyũ no tũrathiĩ na mbere nake ũyũ, tondũ ndanjia investigation, that is how I am. Ũguo ndũkananjĩtĩkie 100% tondũ nĩngũkũgarũrũka. Ndamenya kĩhoto harĩa kĩrĩ. Nĩngũkũ, it doesn't matter. Ndũrĩ mũndũ mwega nĩ It doesn't tũkũĩ. matter what you, ona ũngĩkorwo we nĩwe ũkaga ũguo, We know you. ũrekaura, kũgarũrũka ta kĩndũ kĩngĩ. You cannot be trusted. Never, never trust me. On matter of justice, na kĩhoto kĩakwa na Ngai, never trust me. Mũtumia ũcio ngĩanjia ngĩhonji, mũthee akĩhe story yake, ciana ciake cikĩhe story yake, na mũka akĩhe story. Ngĩcoka kwĩ mũtumia ũyũ, ngĩmũhonji, nake akĩhe the same cikĩhianana. Mũtumia ũcio ngĩmwĩra ndĩrenda tũcemanie handũ. Ngĩmũheneria tũrenda tũthiĩ Naivasha. Hingo ya mũgĩkĩ nĩ ndarĩ na hideouts ciakwa, marima. Mũtumia ũcio ngĩmũtwara irima rĩmwe, ngĩmwĩra nĩkuo ndĩrenda tũthiĩ tũikare wiki ĩmwe. Ndathiĩ kũu ngĩra jeshi mũrangĩrai mũtumia ũyũ. Ngĩthiĩ ngĩgĩra gathe na document cia transfer iria kĩithĩtio. Aiyo. Cia kambuni ciake na kĩ na kĩ. Ngĩũka, ngĩta ciana na ngĩta mũtumia, mũtumia first wife, ngĩmwĩta agĩũka, othe magĩikara hau. Gĩtumia gĩ gũkũ nyũmba gĩeciragia ndagĩtwara out. Tũrĩ hau rĩ, ngĩũria mũtumia, mũthuri ũyũ nĩ ũmũĩ? Ĩĩ. Indo ici wĩ nacio ciothe nĩ cia mũthuri ũyũ kana nĩ ciaku? Hingo ĩyo twakĩrĩ na bunduki. Ngĩra mũtumia, nona nĩkĩ gĩkĩ, warie ma kana ngwatũranie. Mũtumia akĩanjia, agĩkĩanjia kũhe, akiuga reke njarie ma. Ndĩronire nĩ egũkua. Darling, ngĩmwĩra niĩ ndirĩ darling yaku. Don't call me a darling. Darling. Don't, sweetie, don't. Darling. Don't be stupid. Akĩamba akĩringwo rĩu. Activation. Akĩamba akĩringwo. Nĩ activation Arenda ya rĩu- gĩkai. rĩu arenda kũ activate gĩkai kĩrute wĩra. Akĩamba akĩringwo kĩrũhiũ kĩa kĩmanyoko kĩmandi, rũhiũ rwa njora. Mũtikamũrage. Agĩkira, agĩkira. Ngĩmwĩra kumania na ndagĩka ĩno, don't call me darling. You're a thief, you're a murderer, you are stupid. Ta he rũgano rwa kambuni ĩno. Agĩkiuga ĩĩ nĩguo ndekire. Nĩkĩ wahũthĩrire? Akiuga ndahũthĩrire mĩthaiga, ndekereire mũthuri ũyũ, ngĩhaka na gũkũ thĩiniĩ, rĩrĩa akomire Akĩrĩa. nani rĩ, agĩtransfer indo ciothe. Ndacokire ngĩmũigĩra nyama na gũkũ, Ah. akĩrĩa, agĩtransfer. Niĩ wekire ũguo nĩkĩ? Tondũ endaga anitransferire kambuni, tondũ ndonaga mũtumia ũyũ nĩ akanjũraga. Mũthuri ũyũ nĩ wa mũtumia ũrĩa kana arĩ waku? Ndarĩ mũruti wa wĩra kwao. Aririe ta kameme kerũ. Ngĩmwĩra rĩu kumania ndagĩka ĩno ĩci form. Mũthe, ũka. Ikara haha. We ikara haha. Sign transfer ciothe nginya bank account. Tũgĩcoka tũkĩmaruta hau, tũkĩmatwara nginya bengi. Agĩsign transfer ya indo ciothe iria aiyĩte cia mũthee ũcio. Wanyita? Ngĩcoka ngĩra mũthee, mũtumia ũyũ, tondũ account yake arĩ na mirioni 96 ĩmwe na ĩngĩ arĩ na mirioni 100. Ngĩra mũthee, koguo ĩ, rutĩra mũtumia ũyũ mirioni 3, mũnengere. Ndũgakĩmũtige ũguo. Mũnengere ngari ĩmwe, mũnengere thimũ, mũnengere kanyũmba kamwe. Ngĩmũnengera kanyũmba kamwe, ngĩmwĩra nĩwaiganĩra? Ĩ, thiĩ na ndũkanehũre. Ciana na icio ngĩciĩra na inyuĩ mũgũkoma haha thĩ, tondũ nĩ mahĩĩ manene matũrĩte manyuĩte. Magĩkoma thĩ marĩ nũi. Makĩhũrwo iboko 25. No. Ĩneni. Ciake. Oria ciana. Mahote kũmenyera kũrangĩra indo cia ithe. Marangĩra indo cia ithe. Na nĩ kuma hingo ĩyo mũndũ ũcio nĩ ciaga gĩtĩo kĩmwe kĩrarĩ gũkũ ira kanitha-inĩ. No nĩ rĩu nĩ gĩkai. Kĩrandehera ngiri magana maigana? 5. 5. Nĩ ũkũnjĩkĩra Tondũ nĩ kanyamũ ithe nĩ mũno. akuire eventually, no nĩ matongire. Mena wĩra Sudan, mahetwo rami kuma Khartoum, ĩhĩ gũkũ kĩanda Juba, ĩgathiĩ nginya kũndũ gwĩtagwo Rumbek. Mahetwo wĩra wa 10 billion. Nwanyita? Makenagĩra, manjĩraga niĩ iboko iria 25 Watũhũrire. Watũhũrire, thiaga kwĩhutĩrĩria mũndũ mũka ngaciririkana cikanjia kũ Niĩ ciana Gĩkai kĩrĩa. Maranjĩtire mũthenya ũngĩ, tũrathiĩ Naivasha eno Shipai. Eh, na Shipai. Marandĩhĩra rumu njikare kũu, marani treat mena family ciao, mareraga ciana ciao kama si huyu mzee hatungekuwa hivi. Nanyita ithe eirima nĩ njũĩ nĩ andirikanaga na nĩ aratũigua. Mũka nĩ akuire ũcio mũkũrũ, ona gĩkĩ no gĩakuire. Kĩhiki gĩkĩ. Ĩĩ. Nacio nĩ monitaga ihi, tondũ kĩarĩ na ciana nĩ cianjĩtaga daddy. Oi. Nanyita? Ciana icio nĩ ciũkaga gũkũ kanitha-inĩ. Nĩ ciaragĩria na ngacihe advice, mũmenyerere indo cia mami wanyu, onao no matongire. Amen. Hagai ciana ciake, mwana wake nĩ atongire. Wanyita? But there is one thing I did. I brought down the ona ũmũthĩ ũyũ, ke ngwĩre, ona ũmũthĩ ũyũ ingĩkũria rais wĩ mũkora Kate, ngũkũcugurikĩra ta mũkora. Ũngĩgeria kũ activate ũrigwo nĩ kĩ ũradeal nakĩo. I'm an animal when it comes to justice. Ĩĩ, na ndingĩka ona mũngĩcanga mbeca atĩ tũthiĩ tũteithie mũndũ, thiĩ ria rais mũndũ ũcio nĩ ũkora kũhũraga. Nĩ ngũciria kana ndĩcihũthĩre na njĩra ĩngĩ, na gũtirĩ kũndũ mũkũndwara na mũikare na mbeca cianyu. Angĩkorwo icio nĩcio mũranjangagĩra mũnjenjerie mũtũrĩre rĩ, I will stand with the position of God, not the position of mine. Nwanyita? Tondũ ndingĩtĩkĩra, tondũ I lost many things because of that kind of activation. Rĩrĩa wathiĩ gũtunywo ũka-activaterwo, rĩrĩa wathiĩ gũtunywo ũka-activate, ũkerwo darling, baby, sweetie. Na ta rĩu rĩrĩa ũkaga haha ũkĩenda kũndunya kĩndũ ũkaga na wendo mũnene mũno. Ndirĩ ndenda gũgũtunya tiga Nĩ kũnjambia. ũndunyaga, nĩ ũndunyaga, Ndirĩ ndagũtunya. nĩ ũndunyaga. Ĩĩ. Na rĩu rĩ, Aria mũconore ngomo. Niĩ ndirĩ ndunyaga ndagũtunya. kĩndũ kĩngĩtũma react, ũndunyaga Ona kaũndũ ndirĩ kanini ndagũtunya kanini. kĩndũ. No gũtirĩ na thĩna, tiga gwĩtigĩra, tiga gwĩtigĩra tũ nyũmba-inĩ ya Ngai. Twĩ nyũmba-inĩ ya Ngai, ũguo tiga gwĩtigĩra. Na Nditiwe ndũtuĩkĩte ũheaga mũru, itagũtunyĩte. ndũtuĩkĩte mũru tondũ Kate, in one way or the other one, nĩ ũcenjetie mũtũrĩre wakwa. Amen. Wanyita? Amen. Harĩ tũndũ ũkĩte ũkanjĩra, harĩ kaũndũ ũnjĩrĩte ũkauga. Ta rĩu rĩrĩa mũthenya ũrĩa twarĩ na igongona rĩa kando, niĩ Ngai anjĩrire njakĩrie Chimwana wa kahĩĩ kando, Amen. no ndaheire process. Wanyita? We nawe ũgĩcitikwo gũkũ mũthenya ũcio andũ athire, wahũrĩirwo nĩ boyfriend, ndona gũkĩandĩkĩrwo message nĩ boyfriend, no nĩ wang'athirie gũthiĩ. Waikarire gũkũ. Nĩ wakorirwo ũkĩndara atĩ wona meka nĩ ũgwĩka ũna, wona weka ũna ũgwĩka ũna, wona weka ũna. Niĩ nĩ ndagũkopa gita tape. Na ũngĩrora ũrĩa wothe ndekire nĩ ũrĩa wanjĩrĩte. Ũguo And it was there is successful. a way, there is a way God uses somebody. Na harĩ ũndũ Ngai akũhũthĩrire. Na ũndũ ũcio Ngai akũhũthĩrire rĩ, nĩ ũndũ wa maana mũno, na nĩ ũndũ wa kĩhoto kĩa Ngai. Ũguo in all manner of things, there is ũngĩ-activate. My point here is, your friendship is supposed to make me better, to make me succeed. Your friendship, ndũkanakorwo atĩ niĩ ndiceraga naka, ndiceraga na arũme. No, you need to identify ability ya Kate nĩ ĩrĩkũ na ability ya Mwangi nĩ ĩrĩkũ. Wanyita? Ũngĩkorwo tũracera na Kate, na Kate nĩ aratũma nyume ikinya rĩrĩ thiĩ ikinya rĩrĩa, I will walk with you no matter who will come in between. Ingĩkorwo ũracera na Mwangi, na Mwangi no gũkũnyua arakũnyua, gũtirĩ kĩndũ arakũ empower nakĩo, Run. run away. Ura, Murife run. Run Murife. Wanyita? So you must identify. Mũtumia ũgwĩtwo Mary, mũtumia mũrathime kũrĩ aka othe, kũringana na Catholics. Mũtumia ũcio rĩ, ekĩrirwo ihu rĩa kĩroho. Na rĩrĩa Joseph endire kũra, Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ, rĩrĩa tondũ Joseph nĩ etigĩrĩte watho mũno, anjirie gũcora ũrĩa gwĩka divorce. Egũthiĩ. Silently. Na hitho. Na hitho. Wanyita? Mũraika akĩmumĩra akĩmwĩra ndũkagerie gũthiĩ. Coka harĩ mũtumia ũcio. Tondũ kĩrĩa akuĩte nĩ kĩhonokia gĩa thĩ ĩno. Kĩrĩa akuĩte. Wanyita? Mũtumia ũcio kĩrĩa akuĩte nĩ mũhonokia. Ũguo ndacokire tondũ mũtumia nĩ mũthaka. Wa mbere nĩ aramenya ihu rĩrĩ ti rĩakwa. Nĩ aramenya mũtumia ũyũ nĩ gĩtharia. Tondũ of course ũngĩnja gũkũiguithia atĩ ihu rĩrĩ nĩ roho rĩ, ũgĩkanjiguithia nginya atĩ nĩ gwakinya kwa roho, nĩ ũkũhe. Wa mbere niĩ, wa mbere meciria makwa njũĩ wĩ gĩtharia. Hau nĩho twambe twarĩrĩrie rĩu kuma hau, from that level wĩ gĩtharia. Mũthuri ũyũ nĩ aramenya ihu ti rĩakwa. Mũthuri ũyũ nĩ aramenya haha hatirĩ handũ ndĩrokĩra. Nĩ aramenya mwana ũyũ na no kumĩre mũcaĩ. Okay. Akirĩmu. No hi kĩndũ kĩerio. Kĩrĩa gĩkuĩtwo nĩ mũtumia ũyũ, it is worth what you imagine. It is worth beyond anything on earth. Tondũ this is salvation. Agĩ cool down. Mũtumia ũyũ rĩ, nĩ anyũrũrio, nĩ a face ridicule, nĩ a face maũndũ marĩa maingĩ mũno. But she stood firm. Tondũ nĩ activated na akĩrwo mwana ũyũ nĩ ũrĩkũ. Na mwana ũyũ nginya agĩthiĩ mbĩrĩra-inĩ, she was amongst the people that went there makuĩte maguta. Tondũ nĩoĩ nĩkĩ gĩkĩ, nĩ activated mwana wake. Wanyita? Atumia nĩo ma-activataga nginya ciana, ti athuri. Nĩ atumia tondũ nĩo matigagwo na ciana, nĩo maikaraga na ciana. Mũtumia nĩwe ũthũkagia mwana. Na nĩkĩo kwĩ mother tongue. There is no father tongue. Gũtirĩ father tongue. Nĩkĩo kwĩ mother tongue ya gũtũma we, ya gũkũhanda. Mother tongue, it is part of the goddess system. Tondũ mother tongue gives you an identity to your God. And even your tribe, actually. No, Twambĩrĩria an identity to who? To your God. Your God is called by your mother tongue, Ngai. Wanyita? So your mother instills the God in you. The mother instills the discipline in you. So the kind of God you are worshiping instilled no nĩ mother, mami wa ti baba wanyu. A mother. A mother. No creataga the sense of urgency of what you become. Nĩkĩo wonaga mũtumia nĩ ang'ang'anaga mũno na no athũkũme atũre ũthũkũmi wake wothe akorwo mũtumia kĩmũndũ gĩake nĩ gĩa 19 kĩna mĩaka 52 rĩu no mũtumia nyina nĩ aroka gũkĩrora, nĩ aroka kũmenya ũrĩa araikara, nĩ aroka tondũ the mother carries it, tondũ this is the God of creation. Sex is the God of creation. The procreation, tondũ it is through that that we produce. The seed is planted in that as you kneel down, worshiping it, to release the seed and pray for the seed to germinate. The end of the program. In other words, Apostle, is paramount in every marriage. Sex, it is final. It is the beginning and it's the end of any marriage. Any marriage. And livelihood. No, Nairobi ĩno yakĩtwo nĩ sex. Anything you see on earth. What do you mean? Anything you see on earth, it is the power that drove it. Wanyita? What is the power? It is men who did it, driven by their wives. Yes. Wow. And through sex. Arũme othe mangĩimwo sex, matingĩruta wĩra. Lakini nĩ mĩtwe ĩrĩ. Mĩtwe ya arũme nĩ ĩno. Mangĩaga mangĩja gũkomania enyewe kwa enyewe. Mũtwe ũyũ ũgĩciria rĩ, ũyũ ũngĩ ndwĩciragia. Ũyũ ũgĩciria ũyũ ndwĩciragia. Ũkoragwo wĩ toro. Yes. Hallelujah. Na nokĩo ona mĩciĩ most of the times ona mũngĩkorwo mũhĩtanĩtie na mũthuri waku mũcoke mwĩke o gĩko gĩkĩ gĩa sex. Mbara ĩrĩa yuma kũrĩ othe. No kũhora ĩhoraga. No gũthira ĩthiraga. It is a powerful weapon. Yes, that can destroy, that and can kill, that can bring a president down. Or can build a president. Yana rĩa athamaki. Athamaki. Bibilia-inĩ, Vashti arutirwo nĩ gĩkaini. Nĩ wamenya onake nakĩo no gĩkĩ gĩkorwo kĩ well activated. Gĩgĩtuĩka activated. Agĩikio nja. Ona Juthubu nokĩo kĩngĩamũninire. Korwo nĩ ambĩkire a blunder ya gũkoma na mũtumia wa Potiphar. Hau noho angĩathirĩire. Hau noho angĩathirĩire. Ngai nĩ agĩteithie ihiko. Iria twĩ Ngai nĩ nacio. ateithie ihiko na mũno mũno tũkĩhoya tũhoere kĩga gĩkĩ. Gĩgũkĩhoerwo atĩa na hinya ũrĩa ũgĩkoragwo naguo no nĩ Ngai wa ũũ. Nĩ Ngai. Kĩhoerwo kĩthiĩ raini ya positivity, gĩtigathiĩ negativity. No wenda rĩu mũndũ ta Tarĩu Samson rĩ. Kanitha-inĩ gwakwa rĩ, ndĩ nacio igĩrĩ. Iria ciũkĩte kũnina. No. Iria ciũkĩte kũnina na iria ciũkĩte gwaka. Godez. Magodez macio. Iria kũrĩ megũkũ kanitha-inĩ atumia, positively, mena desire ya kuona Ngai nĩ arute wĩra kanitha-inĩ, ya kuona the success. No kũrĩ megũkũ mokĩte mategeire the beautiful, the handsome, tall and handsome. Oragia tu. Thikĩrĩria. Oragia tu. Kamweke harĩa kangĩonekera. Tũthiĩ nake ũrĩrĩ. O tũkome, Ngai ngoma arute wĩra. Akũnine. Anine. Only that. Mwathani arokũgitĩra in all ways. Yes. In all ways. Tondũ Ngai nĩ akĩgitagĩra mũndũ. Amen. Erakũgitĩra. Hallelujah. Na no ngwĩraga ũguo from the bottom of my heart. I know. Nĩ ngenaga hĩndĩ ĩrĩa ndona. Nĩ ũkenaga. Na niĩ, let me tell you, I'll be one of your greatest support. Niĩ mũthenya ũrĩa ngaigua atĩ kwĩna kamĩtĩ ya ũhiki waku, niĩ gũtirĩ kĩndũ itakaruta. Because I know. I also know the power. About the idea. I'm serious. I also know the power. Ya that goddess. Wauga nĩ gwaka yakaga Ya na ĩkanina. Ya kanina. Koguo ĩngĩkorwo nĩ kũ activate positively, no yake, you can do exploits. Nĩ ũndũ nĩ ũndũ ũrĩ ona goddess, goddess ĩyo no ũkĩninĩre andũ a mbara icio magĩkoragwo macio nĩ ũndũ wa o ũguo tu, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ. Na nĩ wega mũno nĩ tondũ wa kũmenya atĩ sex Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa no kũmenya. kĩo driving point. Naigua nginya No driving naigua point. Naigua nginya nĩ warenga mĩario. Tiga kũhĩngĩca andũ aya, no arĩa tũtarenda kũmera the truth, no reke tũkire. Twakira. Twakira. Ĩĩ, nĩ twakira, but it's a beautiful ring. Thank A you. beautiful Thank ring. you. Whoever did that, congratulations. Whoever. God bless you. God bless you. At least Amen. nĩ watwehereria thĩna ũmwe. Jamu. Ngai, jamu nĩ yehera, no maranyihanyiha. Ĩĩ, no. Arĩa mararĩte raithi nĩ manyihanyiha. Ngai witũ nao nĩ ekũmeka wega, tondũ githĩ Ngai ndakĩrĩ mwĩkani wega? Githĩ andũ matikĩhoyaga, na Ngai ũrĩa tũhoyaga nĩ aiguaga na nĩ acokagia mahoya. Mwĩroreri wa Kijiji Official, ngwenda gũcokeria ngatho tũkĩhe Apostle a chance ya kũtũhe parting shot. Na by the way, nĩ mũrahingũra, nĩ ũranjĩrire nĩ mũra launch, you are launching kĩrĩa yanyu? Besma Sacco. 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 Nĩ tũkũmĩ launch. Date tũtirĩ tũraheana wega, but either this month, October kana November. Ĩtagwo Besma Peniel Credit Cooperative Society. Na Tucokere tuthi kahora. Ĩtagwo Besma Besma Peniel Peniel Cooperative Cooperative and Housing Society. And Housing Society. Yes. That's a big project. Yeah. Right? Nĩ twĩna nĩ investment, mĩgũnda, kũgũra mĩgũnda, gwakĩra investment icio ciothe, kũ empower businesses, kũhe andũ maloni. Then joining to become a member nĩ 1000 shillings. Na Ũgacoka so far so far twĩna andũ ta 1000 arĩa majoinĩte. Alafu nĩ ũgũcoka ũgũre shares to become shareholder. Nominal shares nĩ ciringi 5000 minimum. No ũgũre nginya 100,000 nĩgetha tweka investment rĩ, nĩ ũrĩheagwo dividends. Dividends. Na wenda loan, you'll be investing by savings. Savings ciaku iria ũrĩsavaga rĩ, nĩ tũrĩkũheaga maita mana ma your savings. Wasave ciringi 1, tũrĩkũheaga ciringi 4. This is awesome. Tondũ Na mũno mũno mũtirenda gũtungata Ngai mũrĩ athĩni, na Ngai tũtikũmũtungata tũrĩ athĩni. Tũtigũtungata na Ngai ũcio waku weterera miracle. Gũkũ nĩ ndamũingatire. Ngai wa gweterera miracle nĩ ndamũingatire. Ngai njũĩ Ngai atũheire we augire akarathima wĩra wa moko manyu. Ta reke ngwĩre ũrĩa kũratuĩka mũtwarĩ nakĩo gũkũ Kasarani. Na one of the things Ngai mararia nĩ atĩ we are in the onset of revival. One thing that God is going to do nĩ kũhe andũ mbia, tondũ rĩrĩ, ta rĩu nĩ twauga nĩ tũkwenda gũthiĩ Turukana tũkahunjie, tũtingĩthiĩ magũrũ, nĩ tũkũrĩa, nĩ tũkwenda security, na nĩ tũkwenda kĩ. Koguo Ngai ekũheana, ekwamba ahe andũ mbia. God is going to pre God, Ngai nĩ kũ prepare, prepare andũ, and that is why you see such ideas, ideas ta Cigĩũka. icio cigĩũka nĩgetha andũ matuĩke prepared, nĩgetha makiumagara wera timu yaku ya kanitha atĩ ũmũthĩ tũrathiĩ kũhunjia mũiga. Mũtikahĩngwo rĩngĩ nĩ ngoma, tondũ ngoma araũkagĩra through mbeca. Mbeca-inĩ. Ngai nĩ ara-empower andũ ake nĩgetha ma finance wĩra wake. Na andũ nĩ megũtonga Na mũno. andũ arĩa megũkorwo ogĩ na acanũku, matapu rĩu kahinda-inĩ gaka, ma invest na ma support wĩra wa Ngai, Ngai nĩ ekũmahingũrĩra matuĩke kingdom financiers. Mũndũ Actually ona ti ũkũrũgama na ndungata ya Ngai genuine, na ũrũgame nake genuine, Ngai nĩ egũkũhe, nĩ hena There's grace, the grace of multiplication. Hena grace ya appointment. He appointment letters ciraheanwo cia andũ arĩa megũkorwo mahetwo trust, ma-entrustirwo kingdom financing. So hena appointment, hena recruitment irekwo in the spiritual realm. He magnet irathiĩ ĩgĩcagũraga rĩu arĩa megũkorwo magĩsupport ndungata cia Ngai in the current move ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere. He appointment letters cikũriricwo kũrĩ o, na nĩ mekũhingũrĩrwo mabiacara. Ũkaigua mũndũ nĩahingũrĩrwo kĩbiacara gĩa kwendia maguta, ũkaigua mũndũ nĩahingũrĩrwo kĩbiacara gĩa kwendia ma wholesale, makĩ ma production. China, ũkona nĩ magĩa na contact na ma Chinese, nĩ manjia kũmaitĩra, tondũ harĩ ũndũ specific Ngai aramonita. Na aramonitor as those givers, aramamonitor what is your mind set up to for the kingdom growth or for the kingdom downfall. So in the kingdom growth, andũ acio nĩ mekũheo appointment letters. Na waheo appointment letters, ũtonga ũgũgũkora ũkĩendaga na ũtekwenda. Nĩguo, tondũ ta rĩu rĩ, kũrĩa Sweden he mũtumia mũrata wakwa mũno wĩtagwo Beatrice Graverson. Mũtumia ũcio nĩ mũrata wakwa, na oka nĩ ngũkũrehera mũtumia ũcio. Ka tũtangĩthiĩ kuo kũmũcerera? No Nĩ tũthiĩ. Nĩ ndĩrathiĩ Spain. Spain no tũthiĩ kuo na no oke oka mwambe nĩ harĩ kĩũndũ thĩinĩ wa ricabu ĩno ĩrokirwo ya ira rĩ, ya cabinet rĩ, na ma ambassadors na kĩrĩ. He kaũndũ ũguo karahanĩkire. God is positioning people nĩgetha nĩ ũndũ wa kingdom. So mũndũ wothe ũkũmenya times and seasons, actually ona ti gũcanũka, nĩ kũ discern the times and seasons, tondũ Ngai nĩ ararũgamia mĩciĩ, Ngai nĩ ararũgamia mothamaki, na Ngai nĩ ararũgamia andũ even financially. Koguo sacco ta ĩyo gũkorwo atĩ nĩ mũgũkorwo mũkĩhingũra rĩ, it takes God. Koguo Mwathani nĩ egũkũrathima nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ ũrenda gũ spread moko maku na ideas ciaku, nĩgetha ona revolve yambĩrĩrie o gũkũ kanitha-inĩ. Already gũkũ gwakwa nĩ yambĩrĩirie, tondũ Ngai nĩ anjĩrire nĩ niĩ ehokera. Tondũ tũtigũtungata Ngai twĩ ngombo na tũtikũmũtungatĩre twĩna thĩna. Koguo mũthenya ũcio wakinya no tũkũmwĩra, nĩgetha tũmenye nĩrĩ sacco ĩkũhingũrwo. Na nĩ ndamũ invite inyuothe, andũ othe, arata akwa, ona kĩama gitũ no ngũkũrehera, kĩama kĩrĩa ũĩ ngoragwo ndĩ nakĩo Na ndongoragia. Nĩ nyonaga hau ta hakauma kĩndũ. Nĩ macingo. Ĩĩ, hatingĩaga. Ndũgakĩigue kĩũ, ndũgakĩigue kĩu. Ndingĩaga rĩu me am out of your market anyway. Ah, Ndũkarie ũru, ndũkarie ũru. I can reverse. Ah, you can't be able, I'm sorry. Koguo Ngai witũ nĩ egũtũrathima na ngwenda nĩ watũ invite officially. All of you. Watũhe mũthenya. Worldwide. Nĩ ngũmũhe. Watũhe mũthenya nĩ tũgũka. Na nĩwe ũgatuĩka master of ceremony. Nĩ ũnjigagĩra maũndũ maingĩ mũno. Ĩhĩ. No na Nĩ ngwendete. Gwakinya mũthenya ũcio He rĩ, kaũndũ wĩ nako gakwa na nĩ nyendaga gũkonyonya ũngĩcemania na mũndũ, ona mũthĩ waumĩra gũkũ ũcemanie na mũndũ mũgeni mũtarawa-inĩ, ndũkamũrekie nginya Ngai akwĩre nĩkĩ gĩatũmire amũrehe. Wanyita? Tondũ he kaũndũ akuĩte gaku, na kaũndũ kau kanyite. Reke marie. Kanyite nginya ũgakona. Nĩ tũgũteithania. Yes. And you know I'm one of your greatest supporters. Na nĩ ndĩramenya nĩ kũrĩ kũndũ tũgũthiĩ. Hallelujah. So family yothe ya Kate Jijo official feel invited muthenya ũcio wa gũka kũhingũra kana gũkĩ launch sacco ĩyo. Na ũngĩkorwo wĩ hau ndũrĩ na sacco ũngĩhota kũiga tũbeca twaku, mũndũ mũgĩ nĩ aigagĩra kamũthithũ gake na ũrĩa matukũ mahana. Tiga kũiga kĩndũ gĩaku handũ gĩtangĩhota gũgũciarĩra, iga handũ kanyamũ gaku kangĩhota gũgũciarĩra rũciũ. Ũguo nĩguo gũkorwo wĩna ũgĩ. Apostle, ngwenda tũhe parting shot. Nĩ tondũ wa topic ĩyo twaria, andũ no mecirie nĩ topic hihi ĩtaragio mũno, but it's a very very Nĩ powerful nĩ topic. Tũkũmĩrikĩra next time, the next video tũgwĩka nĩ tũkũmĩrikĩra, tũthiĩ na facts ciĩ Bible-inĩ na facts cia mũtũrĩre-inĩ witũ. Then you can see, be able to evaluate. Niĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho athikĩrĩria na eroreri a Kate Jijo Official. Kate Jijo Official, but no tũkĩnyitanagĩra nake thĩinĩ wa Thingira wa Ndũra, na nĩ ndakĩmwĩrire mũ subscribe thĩinĩ wa Thingira wa Ndũra, inyuĩ inyuothe, nĩgetha tũhote gũtwarana hamwe. Mũtikareke hotwo nĩ mũtumia ũyũ. Ndeithĩrĩriai mũndũrũme tani gũtuĩka atĩ mũtumia ũyũ e mbere yakwa ti wega. Rĩu nĩ mũranjĩka thoni, nĩ mũrangũithia, niĩ ndiraigua ndĩ mũkenu atĩ rĩu mũtumia rĩu nĩwega twĩ 15,000. Imagine. Na nĩguo mwĩrutanĩirie atĩ nĩgetha njindwo. Nĩ inyuĩ mũgũcindwo, ti niĩ. Ĩĩ. Mwĩrutanĩrie mũnjoe igũrũ, nĩgetha mwanjoya igũrũ rĩ, nake rĩu nani rĩu ngaugaga rĩu twacemania nake akanjĩtaga my lord. Rĩu ndĩ hakuhĩ kwanjia kũmwĩta kĩrĩa. Nĩwanyita ũguo? Ti wega, ti wega. Ngai amũrathime na mwende. Namba nĩ ĩrĩa 0722 239 555. It is my precious number. Call me anytime of the day, of the night. Ndirĩ na mũndũ ũgakũria ni nani hiyo, ndirĩ. Tiga Ndĩraria. ũgĩ. Ĩĩ, ũguo hũra ndagĩka o yothe with whatever that you want to say, you are capable of saying. God bless you for now. Next, in the next video. Thank you mũno mwĩroreri wa Kate Jijo Official. No mũtikenderio guoya, family ĩno itũ ya Kate Jijo Official, mũtikenderio Ndendagĩrio guoya. Guoya. Ĩĩ, tũtigũraga guoya ithuĩ, but nĩ tũĩ we honor the man of God na nĩ tũmwendete na nĩ tũgũkĩmũ support harĩa twagĩrĩirwo nĩ kũmũ support. Mũ subscribe Thingira wa Ndũra wa Rũingĩ tondũ tũgĩkoragwo tũrĩ o nake, na arĩa mũnjũrĩtie, nĩ kũrĩ andũ manjũrĩtie nĩ mekwenda gũka kuona Apostle, ĩtĩkĩrai gũka mũthenya wa Wednesday na mũthenya wa Ndũkĩmere wa nĩ ha. Harĩa Easy Coach, right opposite nĩ harĩ nyũmba ĩna green na yellow, na nĩ mekuona o hau, nĩ mekuona bengi ya Equity maingĩre hau ũguo. Thĩ maingĩre. Ĩĩ, moka ona mangĩũria mũndũ kũu kanitha wa Ndũra wa Rũingĩ nĩkũ, nĩ mekuonererio. Ĩĩ, na handũ hau nĩ hakuhĩ na railway station, nĩho nĩho Easy Coach ĩrĩ. Nyũmba ĩrĩa mũkona ya mbere yandĩkĩtwo Kahawa House, nĩyo ĩngĩ yandĩkĩtwo Coffee Plaza. Ciothe nĩ the same, cia kambuni ĩmwe cia kahawa, na ũke ngoroba ya Itonga. Ngoroba ya Itonga nĩ ĩtagwo mezzanine, nĩkuo tũikaraga na nĩkuo tũrĩ na nĩkuo tũgocagĩra Ngai. Yes. Mũndũ wothe ũngĩigua nĩ kwenda gũthiĩ kuona Apostle, tigai kwenderio guoya, Apostle ndonekaga, Apostle ekaga atĩa, no na ũngĩigua biũ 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 nĩ waritũhĩrwo, hũrĩra thimũ ũnjĩre ũka ũndware kwĩ Apostle, nĩ ngũkũnyita guoko na nĩ mũkuona na ndungata ya Ngai. Na thengiũ nĩ inyuĩ mũkĩte mũkanjĩra tuonire video yanyu na Apostle na nĩ tũthiĩte na tũkohoka. Ĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere gũka, ona Sunday no mũke mũthome kuo. Ũngĩkorwo ndũrĩ na kanitha waku, ĩtĩkĩra gũka mũthome kuo hamwe, na nĩ ndetĩkia atĩ Ngai nĩ egũtuĩka wega. Thank you mũno inyuĩ mũkoretwo mũgĩtwĩrorera, ngatho cia mwanya nĩ inyuĩ mũkoretwo mũgĩ subscribe. Ĩtĩkĩrai gũthiĩ na mbere, na nĩ tweranĩire kĩheo, Apostle. Ĩĩ, Nĩ niĩ tweranĩire gĩakwa kĩheo. gĩtiarĩ nĩ ũtanjĩrĩte no. Ĩĩ, nĩ ngũkwĩra nũ he kaũndũ na he kairĩtu ke haha ma kahiũkaga rĩu andũ erĩ ũguo, ke harĩa ke mwena wa Turkey. Kairĩtu kau nĩ ndĩrona tarĩ ko, no reke ndige kwamba kuga tondũ Kĩrĩa kandũmĩra thuti. He ga criteria tũrahũthĩra nĩgetha tũmenye, na nĩ mwĩkĩte wega. No aririkana rĩrĩa twarĩ haha twamera rekei tũ subscribe tũkinye 14,000. Now we are 15. Andũ aya nĩ ega, these people are good, na nĩ Na ndĩmendete. wagĩa kĩrĩko tũkahingia. No nginya tũhingie kĩrĩko kĩu. Mwathani amũrathime. Niĩ ndĩ tayari. Nĩ mĩhang'o. 20,000 nĩ tweranĩire. Nĩ mĩhang'o akoretwo nayo. Ndũrakĩona na kĩbati moko-inĩ, but this is just a gĩkĩ rĩrĩ nĩ ibati. Gawĩiru. Tũtikenderio guoya na ibati. Gawĩiru. Ngai witũ amũrathime o nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩonana video-inĩ ĩyo ĩngĩ, na mũthenya o wa Thursday mũkeroragĩra Thingira wa Ndũra wa Rũingĩ, nĩguo tũkoragwo tũkĩũria, tũgĩcokia ciũria iria ciothe mũtũragia. Ona mũngĩenda kũũrĩria mwena ũcio, no kũmũcokeria.